Kamwene ni igakihonia kuoneka hari ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ka mbunge ya bũrũri na seneti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa ũgai wa kĩgĩna nĩkeyumĩrĩtie thutha wa ndũgamano ĩno kuoya mwerekera ũmũthĩ kũrũmĩrĩra watho wa igoti ikaru harĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ thirikari cia kaunti. Magĩkinyanĩria itua rĩa wacirithania igoti ikaru mathire mbunge ya seneti kũneana marĩtwa ma amemba ao nĩguo kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gwetha ũiguano. Thutha wa kũhithũka atĩ mbunge ya bũrũri nĩ ĩrarekereirie marĩtwa ma amemba ao kenda arĩa mendekithĩtio gũikara kamĩtĩ-inĩ ĩno ũtukũ wa ira. Both houses shall undertake the constitutional mandate under Article 113 and report to this court as soon as possible. Watho ũyũ ũkĩte ona thengia wa ũregani kuma mĩahũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ kũrĩa thirikari cia kaunti, mũthũrĩmi wa bajeti na kamĩtĩ ya kũramata ũgai wa kĩgĩna CRA mekwendekithagia cira ũyũ ũthiĩ na mbere ona thengia wa mĩario ya gwetha kĩhonia gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Gũkũ mbunge ya bũrũri ĩhinyĩrĩirie kamĩtĩ ĩno ĩheo ihinda rĩa thikũ 30 mbere ya igoti kũruta mwerekera. What we are asking, my lord, is this court helps us establish principles that will resolve this year's problems and future problems. Watho ũyũ wa igoti rĩu ũgĩcũngĩrĩria mbunge ya seneti kũnyitanĩra na aruna a mbunge ya bũrũri na gũcabithia marĩtwa ma amemba ao kenda thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Hamwe na arĩa mamũrĩtwo gũikara kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ Aden Duale, John Badi Kemani Ichung'wa, Junet Mohamed, Cecily Barire, Amos Kemunya, Makalimuru David Sankok na Mishiboko mwena wa mbunge ya bũrũri. Gũkũ seneti amũrĩte Mohamed Mohamud, Johnson Sakaja, Charles Kefiro, Margaret Kamal, Mithika Linturi, Mutula Kilonzo, Junior Ledama Olekina, Okongo Omogeni na Rose Nyamunga. We are going to request senators to come for a special sitting at a date which will be gazetted by the speaker, which is likely to be sometimes next week. Marĩtwa maya rĩu magĩetererio kũhĩtũkio nĩ cikaro cia mbunge cierĩ mbere ya kwambia gũtabania cikaro. Ũndũ ũrĩa rĩu nĩ kuuga kiumia gĩũkĩte mbunge cierĩ nĩ itanyĩtwo gũtabania gĩikaro kĩa mwanya nĩguo kwarĩrĩria na kũhĩtũkia marĩtwa maya. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra, Wagunya.